UDA kazi ni kazi. UDA kazi ni kazi. Hĩndĩ ya mucemanio wa Ahuraniri a iturwa itiganite kiama-ini kia UDA kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kũrĩra mĩtaratara ya ũrĩa megũkorwo magĩbanga kwendia kiama gĩkĩ kaunti-ini ĩno, ĩndĩ rĩu maugite kũrĩ na maundu mataramakenia kiama-ini gĩkĩ kumana na gũthutũkanio nĩ arĩa marĩ iturwa-ini cia utongoria. Kazi ni kazi. UDA kazi ni kazi. Kũringana na muikariri wao na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ Njogu Barua, makoretwo magĩthutũkanio nĩ arĩa marĩ iturwa-ini cia utongoria arĩa makoretwo magĩbanga maundu ma kiama matikoretwo. Ithuothe twĩtĩkĩtie twĩ aspirants. Na aspirant ya OBC turama wish all the best makĩrĩkia mĩeri ĩno ĩtigarĩte ya wĩra wao. No makĩrĩkia mĩeri ĩno matikabũthĩre position ĩyo gwĩka atĩa gũtuo press. Twenda kũbewa fair chance to participate na ũboro wa kiama gĩkĩ. Sadra Njoki na ũrĩa ũrahũrana gĩturwa kĩa mũrũgamĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno na kiama kĩa UDA augĩte arĩa marahũrana iturwa kũhĩtũkĩra kiama gĩkĩ na matirĩ ũtongoria-inĩ nĩo aingĩ, na ũguo nĩ magĩrĩire kũheo gĩtĩo na gũkuruhanio hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma kiama megũbangwo. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Macharia wa Njohi kuma Kirinyaga ya gatagatĩ. Ivinda rĩu tũrarĩ thiva tũronire kĩndũ kĩretwo nani inclusion. Ithuĩ tũrathire tũbana ageni na tũrathire nĩ ũndũ wa gĩtĩo kia His Excellency William Ruto. No nyende tũbana Kirinyaga County tũnyitane. Nĩ mongereire atĩ nginyagia mĩcemanio-inĩ ya munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ ya Kirinyaga matikoretwo makiheo mweke wa kwarĩria mũingĩ ona thengia wa gũkorwo kiama-inĩ gĩkĩ. Mĩcemanio ĩrĩa ĩkĩtwo so far tũtikoretwo twĩ involved. Na nginya ground ũkaigua andũ makiuga atĩrĩ tũraiguire atĩ DP ni ararĩ thiva kana ni ararĩ handũ hana. Rĩu niĩ ta aspirant ndorio nĩ andũ akwa rĩ gaga ga kũmacokeria because onani they are involved in the makeup of that meeting. Oho nĩ matetete kumana na wagi wa wabici ya kiama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũraritũhia mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa memba. Ti andũ othe ona arĩa mena smartphone moĩ kũhũthĩra nginya mũndũ akaregister na UDA. Koguo nĩ tũkũnidi wabici na tũkorwo na booklets cia registration ĩregetha tũhote gwĩka atĩ kũregister members. Rĩu nĩ mahoete mĩario gũtabanio nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno ĩrĩa marauga yahota gũthararia kĩama gĩkĩ. Kwa mũigane mĩcene mũtigane andũ a Kenya matigane mĩcene ĩyo tondũ intention ya mĩcene ĩyo nĩ kũbaragia kĩama gitũ. As far as I'm concerned and as far as you are concerned, katigwa ndo itombegwo gũtĩ mũndũ ũngĩbota kũbeana direct ticket because even on deputy president witũ ndangĩka because he is loyal to the party principle. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa mwamemba kiama-inĩ gĩkĩ Matongoretio nĩ mũrũgamĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno wa Ngũi wa Ngĩrĩci gũthama kiama-inĩ gĩkĩ kumana na kwaga kũiganĩra harĩ ũrĩa mĩhang'o ya kiama gĩkĩ iratwarithio na mbere. UDA kazi ni kazi. UDA kazi ni kazi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.